kutoka kwa wenye tabaka la juu hadi kwa wale wenye uchumi wa kati na walioko mashambani. Kila mmoja anajiuliza akilini, hii BBI ni kitu gani? BBI ni kama kupandisha katiba. Na wanaanga ni kama ni BBI. Ni kama punguza mizigo initiative. Wangekuwa wanatoa pesa kwa wafanyabiashara wadogo kama sisi. Tunajiendeleza kibiashara. Si ati wanaipa tu wanaenda wanaweka kwa nyumba, imagine wanaweka kwa nyumba ndio wasijulikane wameipa. Lakini kabla ya hilo, hebu tukurudishe nyuma. Nimeona halaiki ya watu. Yaliyobaki wenzangu ni kuwauliza mujitokeze, na mujitokeze kwa wingi. Nimetoka na ujeuri Uhuru Kenyatta. Sasa leo namwambia Uhuru Kenyatta na Ruto yake aje na timu yake. Mujitokeze saa 7 ya mchana, mtu wa kitendawili awe ameanza kupanga virago wakielekea nyumbani. Katikati ya mzunguko huu ni mwaka wa uchaguzi. Siasa za migawanyiko na kinyang'anyiro cha kisiasa ambapo mshindi hutoa mamlaka yote huhujumu uchaguzi wetu na kufanya shughuli hiyo kuwa ya kufa kupona. Uhasama wa kisiasa huchacha na kufanya ndugu kupigana. Hali hii husababisha ghasia na machafuko kote nchini. Baada ya uchaguzi mwingine ambao ulifuata mkondo wa kawaida wa matokeo tata yaliyosababisha ghasia na machafuko, ilikuwa bayana kwa kauli mbili kuwa kwa ajili ya mwananchi wa kawaida, taifa na jamii ya wawekezaji, hatua ya ziada ilistahili kuchukuliwa. Ulikuwa wakati mwafaka wa kufanya mazungumzo na kuafikia mapatano. Tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2018, sote tulishuhudia kwa mshangao wakati Rais wa Jamhuri ya Kenya na Rais wa wananchi waliposalimiana hadharani na kuafikiana kama wanasiasa wazalendo walioweka kando maslahi yao ya kisiasa kwa minajili ya amani na umoja wa taifa. Ulikuwa mwamko mpya. Hebu sisi kama vijana ambao tumenufaika pakubwa na manufaa ya mchakato wa BBI tudumishe ukakamavu na kuhakikisha kuwa fursa ya kuunganisha watu na kufanikisha taifa hili kwa manufaa ya wote haipotei na kuponyoka tena, huku tukishuhudia mwamko mpya wa kuponya taifa. Nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndagĩũka na kĩondo kĩmbemba-inĩ ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mohoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ mũtamburuko-inĩ wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ. Na waomba viongozi wote wa Kenya, njooni tukae kama watu wazima, tutendee wananchi wetu haki. President Uhuru Kenyatta gutetera ripoti ya BBI akiuga itanya rĩayo nĩ kũguna mũingĩ wa bũrũri mũgarũ na ũteti ũrĩa ũrahũrwo. However, right now there's no cause for worry and no cause for concern. Andũ makĩria ma 1,000 gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 gũkũ gũkĩgĩa na wagagu wa thibitarĩ kũihũra. Mũrimũ wa imagatanga waringa maĩ ma Chania ũrathira wakinya mathioya magatua ciũma nĩ tũkahinga kaunti ng'ima, no tũtingiuga atĩ tondũ kwagĩa kana kamwe na gũkũ mũrindũko tũhinge Kenya ng'ima, nĩ tũgũkorwo tũgĩta mahinda.
Thirikari kuga thukuru itikuhingwo ona thengia wa murimu wa COVID-19 kwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa imwe cia mathukuru. Na mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa akurara thero thutha wa igoti kuga rĩkaheana itua rĩa kana nĩ akarekererio na bodi muthenya wa rũciũ. Macio ni matemo maria mari mutamburuko-ini witu wa mohoro hwaini uyu ngai kunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo wa Mbui wa Mwangi. Tutanakiambiriria gukunjurira riboti ino ni ngukorwo ngikuria kiuria gitu hwaini uyu na mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV turakuria hihi ni urona ta thirikari yahiuhire kuhingura thukuru. Hihi ni urona ta thirikari yahiuhire kuhingura thukuru. Tukirie macokio maku kwitukira rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya, Facebook ni Kameme TV Kenya, namba ya ndumiriri nguhi ni 2182, namba ya WhatsApp ni 0735 788 786. O ni kurumirira wongerereku wa namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 na tumurika muthenya wa ira thukuru igire kaunti-ini ya Mombasa ni irahingirwo thutha wa andu 15 kumenyeka kana gukorwo mena murimu wa COVID-19. Tucokerie kiuria giaku kana kiuria gitu ni tugukorwo tugithoma macokio maku tutanatiriha mutamburuko witu wa mohoro. Na tukiambiriria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ateteire riboti ya BBI akiuga muoroto wayo ni kurehe uigananu kuri a Kenya othe. Gukiri uguo president ni oriti ya Kenya metekire gwithomera riboti iyo niguo matigakorwo makihingicwo ni ateti miario teno ikiheanwo ni gikundi kia abunge. Mwandiki witu Muiruri wa Kang'ara no uratuhingurira na riboti ino. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athiete na mbere na kuhurira ndebe riboti ya BBI agikinyiriria kuhetukio kwayo noguo nduria ungirehe urumwe wa gutura gatagati-ini ka Kenya othe. Tunaweza tujenge reli, tunaweza tujenge bandari, tunaweza tujenge viwanja vya michezo, lakini nchi ambayo haina amani na uwiano kati ya wananchi wote, mambo haya yote ni ya bure. President uliokoragia kaunti-ini ya Kisumu kuria egucerete guthurima tabarira cio thii wa na mbere ni agithitie kiene atongoria mwahu wa Tangatanga aria makoretwo magitungio regani mendekithia ma BBI ona matekumenya mendekithia maria marari thiini wayo mbere ya irekereirio muthenya wa ira. Na waomba viongozi wote wa Kenya, njoni tukae kama watu wazima, tutendee wananchi wetu haki. Mnakubaliana na mimi? Sisi hatutaki kuacha mtu yeyote nje. Tunataka Wakenya wote wawe ndani ya nyumba. Tunataka Wakenya wote waridhike. Na kama uko na jambo ambalo unaona labda tumeweka kando, tuambie turudishe ndani. Nioreti ya Kenya methomere riboti ya BBI niguo matue itua hatari kuhingicwo na uteti murugamo uria uroneka kuhanana na wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria ukumumagaritie. Tafadhali muisome na tafadhali muiunge mkono, tuunganishe Kenya. Sasa tunakwenda moja kwa moja mpaka kutoka kwa referendum. Na tunataka kuwa na ushindi mkubwa zaidi. Tunataka 80% ya Wakenya waseme ndio. Ihinda-ini riu atongoria mwahu wa kieleweke na makiria aria maumite gitaro-ini kia Mount Kenya ni meranĩire kunyita mbaru riboti ya BBI makiuga gukinyanirio kwa mendekithia mayo ni itacokia rikuguna gicigo kiu na njira nene. Ndi mukenu ni undu wa BBI ni tondu ni ndirona maundu maria makoretwo magituthumbura muno. Maundu macio ni mekiritwo thiini wa mendekithia ma BBI na maundu macio ni meguteithia andu aitu. Rekei tutige gukorwo ati kuri andu maguka gutwira ati nyamu ino turegane nayo, andu aitu ni metikire mathome tondu ina maundu mega maria mararumbuia nginya mbeu njithi. Maya mokite thiku imwe tu thutha wa President Uhuru na Raila
kwamukira riboti ĩno ya BBI ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkarugũrio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte mbere ya ĩtemanĩtio mũingĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara. Ngwatanĩro cia ataaramu a ũrigitani bũrũri-inĩ nĩ cihĩtĩte kwaga kũnyita mbaru riboti ya BBI ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira, makiuga ndĩratangĩkĩra mendekithia mao ma kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa yatha ya kũrũmbũiya mateta ma arigitani gĩgatiba. Riboti ĩno ĩrendekithia gũcenjio gwa gĩcunjĩ kĩa watho wĩgiĩ ũrigitani wa mwaka wa 2017 noguo gwĩtĩkĩria kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya amemba 10. Mũikarĩri gĩtĩ wayo arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Muthenya umwe tu thutha wa kurekererio kwa riboti ya BBI, mawoni ngũrani mathiĩte na mbere kwĩyumĩria, amwe makinyita mbaru, arĩa angĩ makĩhĩta kaimana kwaga kunyita mbaru mendekithia ma riboti ĩno. Maabitha a ũrigitani arĩ gatagatĩ ka arĩa marauga nĩ makungĩirio wara riboti-inĩ ĩno. Now what has come out is not what the doctor ordered. Hatuwezi kufanyiwa danganya toto, kumpatia peremende na imefunikwa. Mugaru na kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa yatha ya gũtangĩkĩra mateta na mabataro ma ataaramu a ũrigitani. Riboti ĩno yendekithĩtie gũcenjio gwa gĩcunjĩ kĩa watho wĩgiĩ ũrigitani wa mwaka wa 2017 nĩguo gwĩtĩkĩria kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya amemba 10, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro cia ataaramu a ũrigitani ciũkĩrĩire, makiuga kamĩtĩ ĩno ndĩgũkorwo na wĩyathi wa gũtangĩkĩra mabataro mao. We cannot be hoodwinked with something that is proposing to amend the Health Act, what we call the Professional Health Authority, to call it now in the name of the Health Service Commission. Without an independent constitutional body called the HSE, then there shall be no universal health coverage. Kuringana na riboti ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno arĩkoragwo arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ. Amemba acio angĩ magĩcagũrwo nĩ honge itiganĩte arĩ hamwe na magavana. Then management of human resources for health will not be under the mercy of a governor. The mercy of someone who decides they can sack healthcare workers and procedurally, like we have seen in counties like Laikipia, Kirinyaga, without following due process. Mateta makoniĩ marĩhi ma maabitha a ũrigitani, kuongererwo mĩcara, kwambatĩrio ngathĩ, gũthamio kwa maabitha aya kuma kaunti ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, no gatagatĩ ka maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkinyanĩria, ũndũ ũrĩa maabitha aya mokĩrĩire na njĩra nene. That the way the Health Services Commission is prescribed in the current proposal and in the current report of the Building Bridges Initiative, setting standards and allowing counties to run and manage human resources for health in their own way will not resolve these challenges. Thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ gũkungĩrio wara, marauga megũcoka mĩrũrũngano-inĩ ya o mũthenya nginyagia mateta mao magathikĩrĩrio, makĩhĩta kwaga kũnyita mbaru riboti ĩno. We will be in the middle of the current conversation. Number 2, we are contemplating going to court to stop the second phase of BBI if the initial recommendation in the BBI 1 that we have a constitutional commission is not included. Oho, makĩũria ngwatanĩro ciothe cia aruti wĩra bũrũri-inĩ kũnyitanĩra gũthingĩrĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ, makĩenda rũteanĩrio angĩkorwo matikũheo kanya ga gũkinyanagĩria matua rĩrĩa mĩcara yao ĩrarĩrĩrio. You cannot give a body powers to set salaries and that body at the same time cannot negotiate with the trade unions. So either SRC should be made a negotiating commission on behalf of the government so that it can engage trade unions, or it is disbanded completely. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.
Uigananu wa arume na atumia ni undu umwe wikirirwo na njira nene thiini wa riboti ya BBI iria tanyitwo gukarugurio muthe wa mwambiririo kiumia giukite. Mamwe ma mendekithia ma riboti no ni muingi ugacaguraga senators ere mundurume na mutumia na angikorwo governor mundurume ni urahitahitanira giturwa kia ugavana munini wake no muhaka akoragwo ari mutumia. Na toria mwandiki witu Nungari wa Kamau aratutariria mendekithia ni mahurirwo ndefe na njira nene ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ari kaunti-ini ya Kisumu. Wagi wa wigananu gatagati ka arume na atumia thiini wa bunge ni undu ukoretwo ukiamburura mawoni ngurani gatagati ga atongoria ngathi itiganite. Riboti-ini ya BBI niriranengerirwo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga niritanyitwo gukarugurio muthe wa mwambiririo kiumia giukite ndeto igi wigananu ni undu wikirirwo na njira nene. BBI niretekira atiriri uhoro wa kuga ati nitukugarura watho niguo turehe 2/3 gender rule ndungihotekeka. Ona koguo nitaigathiriria riria ina maraga ria kuga bunge hunjwo ni tondu ati ndina 2/3 gender rule ono chihoro ni nwehera. Kugutiri hindi ingi turaikara thi kuwa niturahitukia watho wa kurehe atumia kana to ni atumia tukoretwo tukiuga turarehe bunge. Angikorwo mendekithia ma riboti no ni magakinyanirio hindi ya githurano muingi urithuraga senators ere mundurume na mutumia ona gutwika giturwa kia murugamiriri wa atumia ni gigukorwo gikieherio wari kuga ati senate ni rikoragwo na mieke makiria ya atumia. Koguo nie tani thuretwo ndita women rep na giko gitikia women rep ni giguthira gutwike riu tuguthie senate ka tuguthi kuria kungi mutongoria wina hinya na mutongoria uria arekira andu ao hatiri handu atangeikarira. Ya watu wanapewa nominations, tumekubaliana hiyo tutatoa na tunataka kuona vyama zetu kama zina comply. Maneno ya party list inapelekwa kama ile wamama ambao wamengangania kule wamejitahidi kukua kwa uongozi wakipatia upao mbele ya kuweza kukua nurtured and mentored ndio tuweze kuincrease idadi ya wanawake. Na watho uyu wigatuika ni wakinya gukinyira andu thiini wa referendum kana kwethukia thiini wa katiba ni he ukorwo na mathugumno maingi ni ukorwo na public participation koguo andu no ikorwo na kamweke ga kuga he kaundu atarenda niguo gakirorwo. Riboti oro ino ya BBI ni endekithitie kuongererwo gwa iturwa ingi 70 thiini wa bunge nene ya bururi iria irigayagirwo andu aria mari magwathe mbeu njithi na atumia na kuringana na mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni riri no ikinya ringi hari guikia atumia mbere. Ni twaga tutingikiria ite 70 no ni 70 urutite ite 47 cia atumia na urutite ite ingi 12 cia nomination koguo tite 70 urarora ite hakuhi ota iria irariho 47 matigetikire kuhenio ni ateti uria tuthia tukamera mutigathome ti njega niki na onongeririkano na katiba wengi aria matwiraga ti njega nio mari a mbere gutuika beneficiary cia maundu maria mahitukirio. Thirikari-ini cia kaunti atumia no mamurikitwo kuona angikorwo mendekithia ma BBI ni makahitukio atumia makiria ni megukorwo na mweke thiini wa utongoria wa makaunti gituro-ini kia ugavana o ndomwe na nini ya magavana. Nasema kule kwa county government kama governor ni mwanaume mama akuwe ndiye deputy governor ama mama ni governor mwanaume akuwe ndiye deputy. We want to see compliance in the county executive. Ikue hata hiyo iko na maneno ya gender parity. Ona ingirwo njikaria gite kia MCA ri nie ndire na haro fata ni ngorwo haria ndaheo ndina mweke wa gutungatira andu aria marathura na andu aria majitikitie na metikitie ati no hote kumatungatira. Kwa ihinda ihoya ria atumia rikoretwo rikuheo mieke makiria ya utongoria na kuringana na mendekithia maria marikitie gutemanio ma BBI hatire nganja atumia ni marikitie kumurikwo na ritho ria tha na riri no ikinya rimwe mbere hari mangi maria mangikorwo mareirwo magutigirira atumia ni maheo hinya makiria. Girifotera Kameme TV retore kwa Nungari wa Kamau. Riboti iyo ya Nungari wa Kamau niyo igukorwo igituhe mweke ungi wa gukorwo tugithumura ni tuguikiria oro hanini ndugagifashie mitambo mangi maingi ni thutha wa ihinda ritari coho.
Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. When you get Showmax, you get instant access to full seasons of award-winning series and blockbuster movies. It's amazing. You get shows you won't find anywhere else, like Showmax Originals. You get awesome kids shows. Freaking awesome. Amazing dockies. You literally cannot make this up. And now, you also get world-class sport from Super Sport. Everything's under control. All ready and waiting for you to watch online on your smartphone, tablet, desktop, or smart TV, wherever and whenever you like. Whoa. So what are you waiting for? Go to showmax.com to sign up. From football seasons to binge-worthy seasons, you'll get it all on Showmax. One platform, endless entertainment. Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze tatu wa tatu. Nilishinda kiasi 1222. I won 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from tatu wa tatu. Mimi naitwa Bernard Gishule Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, nautia kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felicitas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheriot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Ludo ningeelezea waendelee na kucheza, hata Wanarok wote, hata Wadulele. Ni rahisi kama 1 2 3. Tatu wa tatu ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Kuma okiambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na nĩrĩotagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩtũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩtũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokiria agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na gukunjurira maria tukiri na muthini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atetirithitie ati timendekithia mothe mari riboti-ini ya BBI marabatara gutafanirio kura ya mawoni no indi mamwe no makinyanirio kuhitukira mitaratara ya watho bunge-ini.
President aritio thiku imwe thutha wa kwamukira riboti ino ya BBI mari hamwe na mutongoria wa ODM Raila Odinga uria mwena-ini wake ahinyiriirie mari na mwihoko wa riboti ino kuhituka makinya mothe mabatie kiwatho na gutafanirio kura ya mawoni na ihenya toria kwahotekeka. Mwandiki witu Mwaura Wagunya ni aranirie na mawakiri Edward Muriu na John Kagucia na atuhaririria riboti ino egie makinya maria riboti ino itanyite kugererio. Thiku imwe thutha wa kurekererio kwa riboti ya kamiti ya uiguano ya BBI na kuneanwo kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na murunae wa ODM Raila Odinga, ere ne mambiriirie mishemanio ya kuhurira ndebe riboti ino riri mehaririria ma kumiruguria kuri muingi na kwambiriria mutaratara wa kumikinyaniria manyitithitio thinga. Kuringana na gicunji kia 255 gia gatiba ya bururi, mogaruruku mothe gatiba-ini no matafanirio kuhitukira njira ya bunge kana kuhitukira njira ya kwambikwo na muingi. Riboti ino ya BBI ikiingira njira ya kere ya kwambikwo na muingi na uguo gubatara gukinyanirio gwa gicunji kia 257 gia gatiba ya bururi. We want signatures to be collected, and then we will take it to the Election Commission, and from there it will go to the county assemblies. And we hope that we can get 24 county assemblies to approve within 1 week. And thereafter we go to Bunge. From there tunaenda kwa wananchi wa Kenya. Thutha wa kurugurio kuri muingi kiumia giukite, BBI itanyitwo kurumirira mutaratara uria warumirirwo ni mubango wa punguza mzigo no ria wendekithitio ni kiama gia Third Way Alliance makiambiriria na kungania thairi itanyihire milioni 1 na iria ibatie guthurimwo ni kamiti ya IEBC. IEBC yarikia guthurima na ihitukia thairi icio, mubango uyu ubatie gutwarwo bunge-ini cia county kwariririo na guikirio kura ni county itanyihire 24 niguo ihituke guthie ngathi iyo ingi. Aikohe maundu marahutia na makiriho marahutia mwathanire kana structure ya wathani macio macoka makaribao thina wa kindu gitagwo referendum na katiba article 56 ihayanite thikũ ingĩ 90 days 3 months. Ihinda riu turauga ria tariu thikũ icio 90 no ihinda riria itagirwo ni gukiria, koguo no ithie thĩinĩ wa county assemblies na within 7 days county assemblies ikorwo imehitukitie, na kungikorwo uguo niguo ugathie na icoketwarwo kuri National Assembly mamehitukie kwa ihinda riria inini makiria, ni kuga ati no tukorwo wira uyu ugithira nginyagia na mieri 3 nginyagia mieri 4. Kuma bunge cia county, BBI igerekerio bunge-ini ya bururi na Senate kwariririo na guikirio kura mbere ya gutumwo kuri president gwikirwo kirore, na kuma hau itwarwo kuri muingi ta njira ya kura ya mawoni. No nginya andu 210 na parliamentarians both Senate na National Assembly mahitukie. Ti horo muhuthu koguo na nigucia na nikio andu a mathondekete watho uyu mekirite threshold ndaihu tondu ni maundu marahutia bururi na koguo ni agikorwo maundu mega ni meguteithia andu mekumona ona ateti ni mekurikana andu aria maikara thini wa parliament MPs na senators ni mekuona wagiriru wa watho ucio. In other words, kana parliament na senate ni mekumehitukia kama ti kuhitukia no nginyagia twaro kuri muingi nigetha muingi uikie kura, no ingiaga gukinyia county assembly 24 hau no gukua gakua natural death. No na kuri uguo timendekithia mothe thiini wa riboti ino ya BBI marabatara gutafanirio kura ya mawoni kuona mangi no makinyanirio kuhitukira mutaratara wa watho bunge-ini ya bururi kana Senate na guikirwo kirore gutuika watho. Sisi wenyewe tunaelewa ya kwamba sio mambo yote ambaye iko ndani ya BBI ambaye inataka ubadilishaji wa katiba. Kuna mengine ambaye tutarekebisha administratively, tunajua hivyo. Kuna mengine ambaye itabadilishwa kupitia sheria za bunge, hiyo tunajua. Girivotara Kameme TV, Jitego Mwaura Wagunya. Tukihugukira riboti ingi, andu angi 1,068 nio monekanite na murimu wa COVID-19 guku andu 12 magikirwo mukonde gukorwo makuite rungu rwa mathaa 24. Maya mokite o riri thirikari yugite ni kwaraniria na arugamiriria thibitari iria irerikana gukorwo cihurite kumana na kuongerereka kwa arwaru a murimu ucio niguo gwetha kihonia kia ugwati uria uriho toria Waithira wa Kiharara atariria riboti nino.
kuona kuringana na ndomireri ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro rungu rwa mathaa 24 andũ 12 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũcio, namba ya ikuũ ĩkĩrũgamĩra andũ 870. Namba ya arĩa makomete thibitarĩ-inĩ onayo nĩongererekete gũkinyanĩria na rĩu andũ 1,121 nĩo makomete thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ, 27 marĩ ICU, 45 marĩ macini-inĩ cia kũhuhia. Gũkũ arĩa maraheo rĩera nĩ andũ 27. Nĩguo koretwo na thibitarĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria irerĩkana gũkorwo cihũrĩte kumana na namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kuongerereka, iria nĩ hamwe na thibitarĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nakuru, ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Nairobi. Nĩ kumana na macio ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi oigĩte kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ga thirikari na arũgamĩrĩri a thibitarĩ icio iria irerĩkana gũkorwo cihũrĩte, ũũ atĩ itirĩ na kanya ga kuoya arwaru a mũrimũ ũcio itanya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu moigĩte marĩ na mĩbango ya gwetha mĩkawa kũrĩ arwaru a COVID-19 megũkorwo makĩrigitĩrwo ũndũ ũmwe na kũigwo keheri-inĩ. Right now everything is okay, there is no cause for alarm. We are aware, we've talked to the different hospitals, they are simply decongesting just in readiness in case there should be need for those extra beds. Ona gũkĩria ũguo, bũrũri ũrerĩkana gũkorwo wonete umithio haro-inĩ ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ kũgerera mũtaratara wa kwamũkĩra ũrigiti mĩciĩ-inĩ. Following this attention, our country has shifted from a deep shortfall in isolation space and a lack of capacity to attend to critically ill to now having over 7,000 isolation beds and close to 400 ICU beds across our 47 counties. Thirikari nĩ ihetwo mataro ũrĩa ĩbatiĩ nĩ kwambatĩria gĩkĩro gĩa ithimi ta ũrĩa mabũrũri mangĩ mareka ta bũrũri wa Ghana, mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩra mathaa manini na oho kũnyihia namba ya ithimi. We had talked very early about getting laboratory information systems so that when you send a sample from Kilifi, you don't have to get a call from anybody to say now your sample is ready. You can actually track it. You know, marking of samples, where the sample moves from Busia, where does it go, and where is it, and you can track that. Was it received by just barcoding them? Again, we did not rise up to the occasion on using technology on laboratory sample tracking. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithĩra wa Kĩhara. Most of the innovations seem to have focused. Tũrĩa ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 na thukuru nĩ atĩ thirikari nĩ yugĩte thukuru citikũhingwo ona thengia ya thukuru citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria kwandĩkithia arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo nĩ CAS wa gĩthomo Zack Kinuthia no akauga atĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũnyabara mathukuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matirĩ ũgwati-inĩ ta ũrĩa Wanjirũ wa Boro aratarĩria. Kũrũmĩrĩra kwandĩkithio kwa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 thukuru-inĩ nĩ gũtumũrĩte ciũria nyingĩ cia kana ministry ya gĩthomo nĩ yahanyũkirie itua rĩa gũcokereria kwa mathukuru mũthenya wa ira, thukuru 2 ikĩhingwo kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo Zack Kinuthia augĩte ũthuthuria baranginyo nĩ watabanĩtio itua rĩa gũcokereria mathukuru rĩngĩgakinyanĩrio, akiuga ministry nĩ ĩranyabara ũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩrathiĩ na mbere na thukuru itigũkorwo ikĩhingwo. Akiuga atĩ tondũ kwagĩa kana kamwe na gũkũ mũrindũko tũhinge Kenya ng'ima nĩ tũgũkorwo tũgĩta mahinda na ũguo tiguo tũrenda gwĩka ta thirikari, tũrenda gũcokereria gĩthomo ciana citũ cia grade 4 cia kĩrathi gĩa 8 na form 4 cithome cicokererie economy rĩcokererie rĩrĩa rĩbendaga na mathukuru na ciana citũ ciĩke igeranio makĩria mũno cithie maica mangĩ tondũ tũtigũgĩtũrwo hamwe tũtingĩtũrio nĩ homa harĩa twarĩ. Kinuthia augĩte thukuru iria irahingirwo nĩ ũndũ wa kwandĩkithia arwaru a mũrimũ wa COVID-19 nĩ ikũhuhĩrĩrio ndawa ya kuororohia marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19, akiuga aciari matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na guoyo wothe na ciana irĩ moko-inĩ mega. Na ngũkwĩra ũguo ta thirikari tititaze Kinuthia atĩ mĩbango yothe ya kũhakikisha kana gaku nĩ kega ĩ igũrũ mũno, kũhakikisha karĩa karora nĩ gathondekwo ĩ igũrũ mũno,
kuhakikisha arimu aria mena thina wa murimu ni maiguthondekwo na matigoke thukuru nginya mahone matikagwatie ciana iguru muno kuhakikisha aruti a wira aria makotiraga mathukuru ithui tukurite ritho ta kibubui twetereire murimu ungienda guthaka. Hihi kungikinyirirwo murimu ni wambiriria gutherema mathukuru-ini, ministry haririirie atia gutigirira arutwo matiri ugwati-ini wa murimu uyu. Kungigena murimu unenehe gukira ciana, unenehe gukira arimu, unenehe gukira health facility amadagitari maria meku ne turi higa thukuru tocio ucio ni thukuru tukuhinga. Kungikinya county ya njiarirwo ya Murang'a murimu wa Imagatanga waringa mai macania urathira wakinya mathio magatua ciuma nitukahinga county ngima. Mwena-ini wa ministry ya ugima wa mwiri kuhitukira mutafariri wa mihango thiini wa ministry no Masimwangangi augite ni matumite ataramu kuria magukorwo magetiria mihango ya uthimani thukuru-ini icio ihinda-ini ria kiumia kimwe. Team kwa ground right now as we speak who are trying to get those numbers, so we don't have the numbers with you. We can tell you that yes there are cases of teachers being positive, and who knows, we may find that some of those students may be positive, but again, not a cause for concern. Remember, the effects of being out of school need to be balanced with the effects of being in school. Thukuru wa sekondari wa Tononoka, thukuru wa sekondari wa Star of the Sea nicio irahingirwo muthenya wa ira. Tononoka ikiandikithia andu 11 guku nakuo thukuru wa sekondari wa Star of the Sea ukiandikithia andu 4 aria ni hamwe na murutani munene wa thukuru ucio na arutani angi 3. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro. Riboti yo mwiroreri niyo iratumurikira kiuria gitu hwaini uyu na tukiambiriria mutamburuko wa mohoro ni tugukuritie kiuria gitu na no tuguthii na mbere na gukuria niguo korwo gitwikiria mawoni maku na kiuria gitu turakuria ni urona ta thirikari yahiuhire kuhingura thukuru ugitucokeria macokio maku no tucokerie kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, na bado miriri guhe ni 212 na baya WhatsApp ni 0735 ona thini wa Instagram no jokerie kuhitukira Gathoni wa Ng'ang'a page ya Gathoni wa Ng'ang'a. Githoma ndumiriri ciaku kana mawoni maku we utwandikire twina Mwas Kanyata urauga thirikari ni yahanyukire kuhingura mathukuru tondu ciana itingihota kuiga social distance. Aya tugithina mbere twina Joseph Rofiro urauga we are trending on death path, kindly my friends take precaution measures. Twina Peter Kamau thina uria twinaguo ni leadership that atathikagiriria kwihura githuri. Aya ucio kana macio ni mawoni maku Peter Kamau. Grace uroga for me school no problem hatiri thina thukuru gukorwo ikihingurwo thina waku uri BBI na hassle complain. Aya twina Jamba Mwangi wa Shi yes juu kuna pesa inataka kumwa mahali ni mawoni maku. Wa Maemo Hija country boy uroga yes magiuga thukuru icokwa atia oriri murimu thiete na mbere na kwambatira, it's not fair at all. Kwina Simon Mwangi ndutwandikirie ratwirorera kuma kurauga hawana huruma na watoto wetu. Aya kuma Nyeri Dominion Dos Santos gya muthia thirikari ndiciragia a Kenya no kwenda nda ciao koguo ni matengerire kuhingura thukuru hatari gwiciria ciana citu. Macio ni mawoni maku thina mbere na gutwandikira muhwa waku kana macokio maku kana mawoni maku kurumirira kiurio kiu twakuria kana thukuru kana thirikari ni yakihiuhire kuhingura thukuru. Twikirie oro hanini ni tugucokereria na mangi maingi ndugagithii kuraihu. ya mwanya na unique nigetha uhota kwigurira nduthi ino. Ndamigurire na bagiri 2,600 ma 15. Nduthi nduka-ini yumaga makiria ma 100 rimwe ukigura nduthi 2,000 na 600 ma 15. Le mbeca icio ici ciothe haha 2,000 600 ma 15 kwa ikira nginya maciringi maya matene ciothe ndekira hau. Umenye urainuka na nduthi yaku hura kidore haha bas rithiti ino no yaku no riu we tabisia nduthi yaku riu nicio ici uraiguate. Ni ndiraigua ngenete muno, ngoro ni natuma ndiraigua ngoro ta i mutwe.
ukwira ndonya ikuru ate ngumera magure nduthi kwa hauru na mbeca iria nini muno. Onesimus agura nduthi ya shiringi 800 na shiringi 2,000 na 615 nikiwetereire bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777-892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Mimi ni member wa Equity Bank since 2008. Tulianzisha kikundi, tukaregister kikundi, ina guarantee each other. So from there Equity imekuwa na imani kufuatana na kikundi. So Gathoni na services hizi nilinunulia gari mbili, nikaiweka kwa Uber. Covid ikaingia, nikaenda Equity wakanipatia relief ya miezi 3. Ile pesa nilikuwa nilipe loan, nikaweza kuweka nayo biashara ya bakery. Hizo magari ndio nilianza kutumia. Hii profit ninapata kutoka kwa bakery ndio nimeanza kusimamia, kulipa hata loan kidogo kidogo. Niko na watoto 2 na wanasoma. Sasa hizi niko na wafanyakazi 12. Sales niko na watu 8. Kutokana na Equity unaona watu pia wanategemea Equity through mimi. Eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga ni uguo waga kanwa Owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tafarira ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona yake gucokeria gatho. Thank you nisiake ndagucokeria kiuria ni thiini wa tafarira ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 ginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo tugacokereria na ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro. Mubunge wa Malindi Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Otieno meguthie na mbere kuhingirwo rumande ceceni-ini ya Port Police town-ini ya Mombasa no ni thutha wa igoti kwaga kumarekereria na bodi. Jumwa hamwe na murangiri wake magumirwo na thitango ya uragani. Ndegwa wa Gathungo niwe wina ripoti ino. Mubunge wa Malindi Town Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Otieno makinyirio igoti-ini riri mbere ya Jaji Justice Joki Mwangi na mahingũrĩrwo thitango ya njũragano makĩrĩkana ni manyitanĩire harĩ gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Gubao Njora mwaka mũhetũku. Kwĩrĩkanaga mweri wa 10 mwaka mũhetũku Jumwa na Otieno ni matumũrire ngũĩ mwena wa Ganda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa wodi ya Ganda kaunti ya Kilifi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, erĩ aya nĩ mareganire na thitango ya njũragano ĩrĩa mathitangĩtwo nayo. Mawakili mao ni mauma na ihinda iritũ makihoya igoti rĩtĩkĩre kumarekereria na bodi, ũndũ ũrĩa ũtongirio ũregani mũnene ni mwena wa atongoria a thitango ĩno matongoretio ni Alois Kemo.
magikinyiriria itua ria kuregana na kuheo kwa bodi kwa Eliaya. Kemo auga Eliaya mahota guthoga wira na kuruta mikana kuri aira afata cira-ini uyu. Mwena-ini wake Jaji Justice Joki Mwangi aruta watho Eliaya mathie na mbere na kuhingirwo rumande mbere ya arutite itua ria igoti ria kana ni mekurekererio na bodi kana sha. 2 hours to file and serve an affidavit to oppose the admission of the accused persons to bail bond pending trial. The defense will be at liberty to respond to the same by filing a replying affidavit within how many hours after that? Within the same hours. Riu Eliaya magakinyio igoti-ini riri muthenya wa rucio. We will deliver a judgment, a ruling tomorrow, 23rd October 2020 at 11:30. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Githagathago kiria kirigicĩirie kambuni ya Kakuzi kaunti-inĩ ya Murang'a no gĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Amwe a aruti a wĩra a kambuni ĩno makiuga nĩ merĩirwo mbeca nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia mũndũ kũheana ũira wa maheni igũrũ rĩgiĩ kambuni ĩno. Kambuni ĩno nĩ yathitangĩirwo gũkĩrũka ihoto cia mũndũ gatagatĩ ka mwaka wa 2019 na mwaka ũyũ wa 2020 gũkĩrĩkana cira wa andũ 79 arĩa mathitangĩte kambuni ĩno no ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Ngeretha, ona thengia wa amwe ao kuga nĩ merĩirwo mbeca nĩguo kũheana ũira wa maheni. Kambuni ya Kakuzi ya ũkũria na wendia wa makorobia, makadamia, mananathi, ũndũmwe na njũgũ karanga nĩ ĩkorete gĩterenge-inĩ gĩa gĩthagathago thutha wa kwambĩkĩrwo cira wa kwagarara ihoto cia mũndũ igoti-inĩ rĩa Ngeretha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kambuni ya Tesco kũgomera kũgũrĩra kambuni ĩno magetha mao. Amwe a aruti a wĩra kambuni ĩno nĩ mathitangĩte arangĩri yakuo gũkĩrĩkana nĩ macũngĩrĩirie ikuũ cia andũ kũhamwo kĩmwĩrĩ na gũtharĩkĩra mũingĩ wa mwena ũcio makĩhũthĩra indo nduhu. Tunasikitika sana kusikia Kakuzi itafungiwa makorofia, na ndio na huko ndio tunatoa usaidizi wote. Kũringana na amwe a arĩa maheanire ũira wa maheni nĩ meyumĩrĩtie na gũtemania ndeto cararũkũ makiuga nĩ merĩirwo mamirioni ma mbeca nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Tondũ he mũtumia ũmwe wokire kuga konanagia nginya irema cia mũgongo atĩ accident ĩyo ti accident nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo, no accident yarĩ ya ngari nginya agakoma thibitarĩ, ona kũndũ eragwo no ũkorwo ndekũhona, na tũkĩmũmenya gũka Kakuzi ũkire oro ũguo. Ruo rũu nĩ rũingĩ rwa gũkorwo mũndũ akĩona andũ a maheni makĩrehwo. Mũingĩ ũyũ ũkĩrira ciĩko ciao kuona thoko ya kũgũrĩrwo makorobia nĩ thiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene na gũcũngĩrĩria wagi wa mawĩra. Tondũ ta athũngũ acio mokire magĩtwĩra atĩ o mũndũ akarĩhwo mirioni 10, o ũrĩa manacirĩrĩra mau noguo megũtũcirĩrĩra na tũkainũkia mirioni 10 nginya gũthondeka maheni nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩona mirioni icio 10. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũthuthuria imwe cia ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ, makiuga ingĩ ciacio nĩ irahũthĩra andũ ũru nĩguo kwĩguna o kĩũmbe. Tondũ ona makanitha-inĩ mũno nĩguo twĩtagwo akanigetha tuonie ũhoro ũyũ nĩ ta wama. Twathiĩ kuo rĩu twaikara thĩ mũcemanio ũrĩa wahoiretwo mĩeri 3 mĩthiru no gwĩkoke cokithio. Gũkĩhana ũguo gĩkundi kĩmwe nĩ kiugĩte gũtirĩ ũndũ ũkũmagiria gwetha kĩhoto kĩarĩa matũngĩtio ngero nĩ arangĩri ya kambuni ĩno gũkũ makĩhinyĩrĩria kambuni iria irutithanagia wĩra na kambuni ya Kakuzi kũgomera biashara yao. Tesco's wamejiondoa kwenye soko ya Kakuzi na tunashukuru kwa hiyo, kwa sababu ni funzo na mpaka Kakuzi warekebishe hiyo soko isirejelewe.
Tugithina mbere thoko ya kiriu ni tanyitwo gwakwo kaunti-ini ya Naikuru mubango uria ugukorwo gitwarithio na mbere ni thirikari nene na ukuhuthira kimanjika gia ciringi milioni 600. Mwandiki mukaru ministry-ini ya miako Charles Higa ni woruguritie waki uyu akiuga kaunti iyo ni gukorwo ikihinguka na njira nene kiwonjoria. Wambui wa Njuguna ni utuhaririirie riboti ino. Thirikari nene nitanyite gwaka thoko ya kiriu mwena wa Bondeni kaunti-ini ya Naikuru, waki uria uratanya kuhuthira kimanjika gia ciringi milioni 600 kuria onjoria makiria ma 3,000 megukorwo makigunika na thoko eno. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya miako Charles Higa, mwaka uyu uratanywo kurika kwa ihinda ria mwaka umwe kuria ugukorwo ukihingura wonjoria kaunti-ini no na njira nene. We are putting Nakuru on the affordable housing map. Na tunahakika kwamba kufikia mwaka January next year tutakuwa tukifanya mambo ya groundbreaking ya that program. Mwena-ini wake gavana wa kaunti ino Lee Kinyanjui augite waki uyu ni ugukorwo ugiteithiriria hanene gukura gwa kaunti ino, guku akiuga thirikari nene ni ikoretwo ikimahura njeki na njira nene, undu uria utumite kaunti ino yukire muno makiria kiwonjoria. Hii ni hatua tu ya kwanza ya kuanzisha soko ya milioni 600 na hapa next tuko pia na shamba ya 6 acres. Oho augite ona ngari cia ukui wa muingi ni irumbuitio kuona ni kuri na mubango wa gwaka stage ya ngari hakuhe na githinjiro kinene kia Naikuru. Wale watu ambao hawana uzito mkubwa wa mfuko pia wako na nafasi with 3 million 4 million to own an apartment and to live a decent life. Haduni Kameme TV, letwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thengio muno makiria Wambui wa Njuguna, riboti yo niyo tugukorwo tugikiria nayo na tugicokereria tugukorwo tukihungura kuria iharo-ini citu, koguo ndugagithie kuraihu. Make is the bride. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. My name is Penina. I got a message about this food related.